Bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩarekereirie ndũmĩrĩri yake igima-inĩ na harĩa bũrũri ũrĩ kuma ahiũkia wathani mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, kũrĩa ateteire marĩa thirikari yake ĩranĩire kũhingia harĩ ciĩranĩro 182 manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza. The transformation of our economy is not only desirable and important, it is also necessary and urgent. Akenya magĩeterera ndũmĩrĩri ĩno kuona kana nĩ ĩkũmariũkĩria mwĩhoko rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wĩhĩrĩirie na njĩra nene. Ruto eranĩire sekta ya ũrĩmi nĩ ĩgacĩrithĩtio, magetha makĩrĩgĩrĩrwo kwambatĩra na ngũnia itakũnyihĩra mirioni 18, gũkũ naguo thogora wa kũmithia mbembe ũgĩikũrũkio nginya ciringi 70 harĩ ikũnia kuma harĩ 350. We rolled out a countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500. Mũrĩmi wa kahũa ũrĩa ũrũmĩtwo agakaya ikaya rĩake nĩ rĩkinyĩire Ruto ũrĩa rĩu wĩigithĩtie birioni itakũnyihĩra 4 kwarahũra sekta ĩno, nake mũrĩmi akĩrĩgĩrĩrwo kwamũkĩra ciringi 80 mũgarũ na ciringi 20 na hau gabere, nyongerera ya maita matakũnyihĩra 4. Nao arĩmi a igwa makĩarahũrĩrwo iganda ciao kumana na kwehererio kwa mathirĩ marĩa maratũmĩte igue ma mũigana wa ciringi birioni 117 makĩria iria irĩ gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza. Our reforms in the coffee sector are bearing fruit, with our farmers set to earn 4 times advance pay for their crop from a low of 20 to now Kenya shillings 80, following the allocation of Kenya shillings 4 billion from the Coffee Cherry Fund that was ably facilitated by this house. Nakĩo kĩgĩna kĩa Hustler Fund kĩgucĩrĩirie andũ arĩa maigithĩtie makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 2.3. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩgucĩrĩria Akenya mirioni 7.5 arĩa macokerete ngombo, nacio ikundi itakũnyihĩra 500,000 ikĩyandĩkithia na kĩgĩna gĩkĩ guothe bũrũri-inĩ. We committed to provide affordable and accessible credit and restore small business owners to good standing with credit rating agencies. A deliberate, targeted strategic financial inclusion fund. Honge-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ kwa mũhiano rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari rwa magoti kũrĩa Ruto akinyanĩirie kwamũrwo kwa acirithania arĩa atandatũ na gũcoka kũmagathĩkĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni itakũnyihĩra 3 gũtabania wĩigĩrĩrĩki wao hatarĩ gũtharario itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria waragania. Kũu naruo rũhonge rwa mbirarũ rũgĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithio itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithio ũgitĩri bũrũri-inĩ. Law enforcement must be robust, judicial integrity, efficiency and independence, absolute, and the right to the protection of law, non-negotiable and impartial. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe.